so ni ndathire ndina guoya arafu ndariga gwatire niki kihingirwo rumu ici ciothe niki kiraikara ku hakiri kanjira ni ngoma ngimenya uyu wa muiragere murango uyu ni nani ngugera wa thutha nyume mbere yake tondu akora ngari ya ndereba hau nja ni ngwiciririo ngari yo ni mekurigwo ni yawe nikireka hau so ni ngiuma ngaihenya ngikuruka ngitiga ndaciguithania na kuu sitimiru mwire hakuhi na murango wa thutha na ni ngiuma ngithie ona ndathie ri ihingura gate na ngithie ngigutha ngari-ini ni kiani driver muno ni ciana ni ciana ciakwa nicio ndugamagia iguru mbere ya maundu mothe methino ni ciana ciakwa nicio njigaga yani tondu ni herete muno nacio no ru nyingi hakiri kinjira atiriri offer service ni wega gukira ukiendia product service ni hinya wake gia kuria kira kwendia product so ni ngiona ni ndamenyete maundu maingi ngiona maundu mau menyete no mahotithie kuiga like ni experiment na waiga wira wira waku kuiga warire bia ta cigana ugu nona haha no haire no reke ngwe nona kanyamu gaka gya goikio gaka haha no ukore haha hena ngiri kuma cigana no tunyamu tutu twi haha tutu kanyamu ga piece kamwe ni 500 nona ici ciha ici ni 400 o imwe so nona twiki uguo no ukore hau ni ngiri hakuhi twendiki actually ona ti ngiri twendi hau ni kuma ngiri 40 kindu Gatho cia mwanya mureri wa muhia wa maingi YouTube channel kana muhia wa maingi show gunyitwo ni muthenya wa umuthi uri hari hothe uri aiko wi Kenya aiko wi nja wa bururi aikorwo wi diaspora wi Gulf wi kuri USA wi UK gatho cia mwanya hari uri na ni thangi muno ni inyuothe muthiite na mbere kurwa mitambo ino itu ona kuma tumicenjia ritwa inyuothe mukoretwo munyitiriire gatho cia mwanya gurikania ko he na nduri wa subscribe itikira tu subscribe mitambo-ini ino we ni subscribe ite mono tena kwasa aiko wiguku do subscribe itikira tu subscribe aiko no subscribe ri itikira kuhinya gakengere nigetha hingo ciothe ndekira video njeru we no wa mbere kumiamukira na ningiokire guku ni njerete guku mwena wa ndimere twiku mere mwena guku mwena wa Kayole Junction na guku njititwo ni dada wi haha of late ninguretwo ngimurehera story cia Gulf na ndarehire story imwe ya Gulf igituma kunyitane muno negwa twikaga ati turihaga story cia Gulf itari njega turihaga story cia Gulf cia andu ni maroragwo andu ni moneire mathina Gulf no mwena ugitukariganirwo kuruga atiriri ni kuri andu mathia Gulf na makagacira wakirora guku turi twi wira-ini na wira no wa mundu urari Gulf na ndirenda tukorwo tukigwa rugano rwake akorwo igitumiria na gutwira atiriri no uthie Gulf no make it no coke wina kanyamu ucoke wikeneire no wakiona uria thakarite ndakihana mundu wina kieha uguo njitikiria tu athirore kamera atugeithie na atwira uria etagwo ndakugeithia mwiroreri wa muhia wa maingi show sauti ndakugeithia mwiroreri wa muhia wa maingi show na ndakunyita ugeni wikare hau uthikiririe rugano rwa Gulf maundu mwe tukiaragia maundu maingi na tukimenyanaga na tukiumanagiriria na nduna kimera uria witagwo njitagwo Nyambura by the njitagwo Nyambura Maktavi mo ni mo maritwa ma social media Nyambura Maktavi ndaracemania nawe Nyambura Maktavi no ndukirumanaga nenda-ini ndi mundu mwega na rege bande njitagwo Galdisha Nyambura wow riu ni tugicaria gukwa Galdisha Nyambura ni tuko tukigwa rugano rwake na twende nginya kumenya wira uyu ahuthirie mbeca cigana kuiga kuma auma Gulf no tana kinya hau ri mundu gwitwa Nyambu ni gugwita Nyambu umite ku kwanyu niku ni nyumite mwena wa Murang'a that is Gataga handu hetagwo Gatonyo uingagirira Thika nyingagira ha Blue Post ngathio hanini ngakinya mucii wow ugakinya kuria kwanyu mucii ngakinya kuu Gatonyo githomo kurikia ri githomo ri ni miaka mingi mithura ndiga no ndirikane ni miaka we mithiangu ni miaka karundo ariwe mother yeah of course ndi muciari wa ciana igire wow ndina twana twiri tuhi wow
ona mundu angitua we murori nona ta does she look like a mother twira hau mwena wa comment section na no mu comment na address code itu nitucoke twika story tukahurwo twikirire anga atia. I think today we are looking decent. We are trying. We are really trying. Ru mundu gwitwo Nyamburi. Uguthie golf atia kana wekorire atia ugithie golf? Okay, nie by the way ndire ndakira ngabanga no thie golf. Ona ko he mundu anoka he idea ni tungiahitanitie. But there was muthenya ucio mwere ndatuire itua ri ndathiete tauni gwetha wira. Riu ni 2019. Ndathiete gwetha wira. Ngiurura tauni ngietha wira. Kweri ndaruta wira Bama Market. Ndurutete kinya Bama? Ni mwaka uriko? 2014. Tolani 2014 ndagiraga nyama Bama Market. Ndaruta wira kuu. So 2019 hakiri kinjira no njoke kuu thie ngarega he undu ingieka. Ngithie ngiurura ngiaga. Ngithie tauni ona tauni ndutite wira mikawa-ini. Mikawa mingi muno tauni. Ngiciria thie kuu guothe ngietha wira ngiaga. So kiroko kiu ri he muritu twathoma nake ndacemanirie nake Githurairu ngithie stage akinjira atiriri we onake ni ethete wira akaga hakiri ni iramwira thie Saudi kimurio thi Saudi kimwani ndingithie arafu we kuringana na ore ikaraga ri yani twathoma nake ndakwira kuringana na ore ikaraga yani gacera kangi keho gacera gatarare bidii so ru ni mundu nginya urugamite nake ri nyuraconoka no ndirenda gukwira ndukamenyarare mundu nigo na ndukanahuthie mundu one angang'anie ndingierie nake ndangijika mundu ucio ngiona tatari undu angiguteithia naguo no agarure no kuhitukira we muture wake no ucenjie so nie nona tugitigana nake ngimania ku ndingithie akinjira were he namba yaku ya thimu ingiona njira no ngwire nie ngimune namba na nditithanire nake na nie ngithie ru ndetha wira ndaga hwaini ri ngiambia gwiciria ria njerie kunjiraga no ngiona atiri okay nie no thie ndire na aciari ciana ingihiraku no ndari na sister yakwa no arahurukire ndi Saudi. Pole sana. So hakiri kinjira ngiambia process iyo ri agahi no ndimutigire ciana no ngona ndangitikira. So the following day ngira neighbor ngiciana neighbor yako ngimanie ndirethire wira ni ndiragire no he muritu turacemaniri nake aranjira ona nona akinjia ni ona kuu ndanathie oko wi serious njira ngutore kwi agent ngimwa wi serious akinjira ngimwa he mathaa meri thindicirie ngithie ngiona ngania idea njega ngimwa ni ndatu itua akihura thimu office tukirwo tugathie rucio so ni rucio ndokirire kiroko tene na ngiro indo iria irabatarania gubataranagia gibande giaku we mwenyewe na cia ciari eri duplicate so ni kiroko iki ngindokirire ngiaria na sister yako anenire cia mami ndicio ethika nyambate tauni ugu no gutwekire ngitwarwo tauni na ngithi na ngiambia process ya guthie golf riu ni thabari yako ya golf yambiriirio I think ndaninire mieri ina ngithie ugithie kuria golf kuria golf uguthie kuruta wira uriku kana wakinya kuria ri ni kaundu kariku hihi wonire ni mundu we gukinya taru ingika gukuruta guku ndoka ri hena kaundu karia kambire ka ndunga kuria golf ni kigia gutungire okay twathie ri ni wa mbere by then ni ndoimire Kenya ngiriraga ni nginya ngihamba ndege ni ndari no wariraga ni maundu maria waigua ma kuria kana ni kiendera ni ndiare na thina ka nguthi kuonera ati ni bora nyume Kenya riu ni kire kienderagia ri ciana ciakwa ndiacitigite moko-ini mega ciana ndiacitigite handu moko-ini mega so no ndari na kieha no ni ndagithire na ngikinya na tukikiamukirwo office-ini o kama kawaida so runi ndakinya ri tumire gukuruta muthi hwaini tugikinya rucio kiroko so ni na ngithie ngiona ndakinya Saudi ri ndacokire ngithie thabari ingi ya mathaa 16 hours na ngari kana ndege na bathi ya ndathire na bathi nigetha riu nginya kuria ndathiega kuria riu ukurutira wira ya riu ndakinyire ta Nairobi ndirabatara guthi kundu ta Eldoret so riu ni thabari ya bathi ngigithie na ngikinya riu nginya kuria ndokire kuoywo na ngitwarwo muci uria ndathia ni ngiuma Kenya ndamenya ni wira wa nyumba ndirathie na ndari ready riu ni kindu kiria kia ndakinyire ku ngimakari ni nyumba
nyumba yari nene kai yari ya room cigana rumu yari na room 25 rooms 25 rooms na gorofa ni ithano na kwene ngi na guku rungu room ici ni ithano I mean asa riu nwamenya taru kwena kitchen ciothe ni inya o thina ko gutare kitchen iguru kwena kitchen ubituke iguru riu ringi kwena kitchen uguo no riu room ici ngi utegutara kitchen sitting rooms na bedrooms ni 25 tondu riu ri kwa mwarabu guthia atiriri taru hedera kwena ageni athuri matingikara room imwe na atumia so ru ni gukire room ya ciana ya iretu ya athuri ya atumia uguo ru nikio maingihagia room ne yani makona room nyingi uguo na kitchen ina cima makona nyingi tondu no wigwo kurugira iguru ndogo ikuruka thi ni maundu ta mau so ndambire kumakana nyumba to ndingirite nyumba ndingire nyumba na toyo asa arafu ni ndaigua guoya ni ndoimire guku na uguo tweragwo ati ni mahoya ngoma so ni ndathire ndina guoya arafu ndariga gwatire niki kihingirwo rumu ici ciothe niki kiraikara ku hakiri kanjira ni ngoma ngacoka gwakona eko ringi master ukiario kaigua eko riu ngaigua guoya na ndaikire na guoya ucio ta hakuhi wiki igiri njukira kiroko taru ningi nona we gukira amwe me wira angi metoro riu wekora we wiki nginya ndehugura uguo yani ngaigua guoya ngathie ndihugite muno no rugithi ngimenyera ugithi ucoete icoka ngikora kurakomwo thi uko mathi na kwina rumu icio ciothe ndarire muno mattress ni kana urerekio ro mattress rumu njega muno ina nginya carpet njega no ni mattress no rure ni undu woguo tuigua uthia gukua ta ngombo ri riu ndonire ngombo ni weka atia riu wako mathi ndaririre muno pole sana no ngwiciria wakiriraga ni kwa kumenya ndarira ni kwa kumenya arafu riu kurigwo ni maica mari kumea no ni ugagitikira tondu kire ukiuma Kenya kindu kira gya guthietie kuingirite wega gitie nyingirite tondu no one thing ti undu nie ndenderiria ti undu ndaikarite ngeciria ni situation ire ndari arafu ru ukona ru Kenya no utire mawira urona gibarua kia 300 wina mwana wa daycare wina ukiwe thukuru wina rent wina shopping wina school fees nikugwethire atahandu atiriri wakinya kure no wakirutire wira nginya hindi imwe ugituika kemboy mwirori ikondo ikemboy ni andu mathia kuria makora magathire unja niguo ndautarire atiriri niki giatumire ume kwa mukwandiki no kuma ati okay wathire uguo ndena meri 3 ri hena mwiritu twaragia nake na akanjira uhoro wa kura we already ni urite athiete mbere yakwa no riu ri riu no kwiragwo ati anga wathie nja urathie anga kwina maundu makigwetagwo matari mega so na tukerwo ati andu acio mena kunja makuhenagiriria ume no matikwira uria wathi gwika uria wakora na kunja ni ndari na guoya ucio bado heja maungi nyingi o murata nake ni anjira kaka ni nguma okienjie nona no runi ngaigua ndina guoya no riu ri muthenya umwe ri tukeri na mwiritu ucio akinjira imite bengi uma gutuma mbeca na atumire ciringi 84 ciringi 84 ciari cia wiki mweri umwe na nuthu mweri umwe na thukumite 84 ndaiguire ta ingiguruka kakure warihagwo atia ndarihagwo ndathiete na contract ya 850 that was about 24,000 324 na mwiritu ndio kana yakwira ni atuma 84 ndathire nginyita ngiri cio 84 ngiiga uu na guoya wakwa ngiwiga haha ndahingire thiku ithatu kwaca kuria na kunyua ngihoya ngimenyithia Ngai ni urenda gukemboy ni uru no ngi ujitikiri ni gwika uguo ni gukemboy so ngituika serious na ngiambia gwetherwo ndereba riu wikaga uguo wabanga kura no nginya riu ukona andu aria megugweterera waima no bangirwo ndereba tondu ti kurora uguo andu maigua ati kura uguo kura to kuma na kura no nginya ukona hari urathi na ni undu urabangwo tondu menye mwarabu ngicemania nawe ukiura ndui ni ngero ri kwa ngikugera kana itha gutwara borithi kana ndipopo mwarabu mukwandiki kana mwarabu wothe
riu ni mwarabu uria kwandikite tondu menye nigetha uthie ni agaramikite ni arihite so ndangienda gugukora ugithaka na mbeca iria arutite nona so ni ngigibangirwo ndereba na tugibanga nginya muthenya na gukiura ni mbeca ciothe una ni mbeca kurihagia atia iringana na location yaku guthoma wiku ni ndarihire 4,200 cia Kenya by then 4,200 ciari 1,17 kura tondu menye ndereba cia roka ku risk munginyitwo onake haria ungigerera onake angigerera ho so no nginya arihie goro to nake urenda guthakire muthako mwega unaona na ndereba uria ri ni mwarabu kana no aitu okay kwi arafu maianaga no maita maingi ni Africans ringi mu Sudani mu Ghana mu Kenya asio Pakistan uguo so ni ngibangirwo na muthenya wa kuma ugikinya kwa mwarabu umiri atia to njigua ni kuri ni gukorwo na thingo kana gukoragwo atia so ni kirogo kiu ri ndiakomire ndararire ndibangite na ngekira ngui imwe nyingi muno mwiri tondu ru ni undu wa ku avoid gukua mirigo ri mundu enda gukua nguo na mwiri ugekira nyingi nigetha unyihie kamurigo gaka so ni ngekira nguo nyingi muno mwiri ndaibite muno andia hota kwihika haya ni ngiukira wega ndokira thaa 3 ithe to ndirerwo nderebe njira ngiukira thaa 3 ngiambia ni wira kama kawaida na nguo ciakwa cie mwiri na ru uniform no nginya wikire uniform muno ikira uniform ya iguru ru ndenda wona nderwo ndereba haria akinyite hasaru ni akinya ri vinyo ongerere nguo ingi iguru ndigakiimbe nyingi muno so ndereba akinya ri ngiongerera nguo gicoka ngia bucket na mathafuni niguo nyumba ni nene kitchen mahuthira hindio mari sitting room ya third floor so ni ngioya mathafuni na bucket na mafurashi na mwena ukaratathi gakwa kena tuindo tunini riu karatathi kau kahuthiragwo gwikira zibara ni takataka ni takataka yekiragwo takataka so oku ngimanguite na guoko uku na mabrush mwena uyu so mundu gucamania na nie gwiciri ndathi guthambia kuria kianda sine tugisamani na muiritu wake na ndajurio ndu tondu ndathie ni arona kire okuite athi guthambia ngikurukania na mwanake wake athia kuhoya kwari kindu thaithano muthenya athia kuhoya so ngimenya uyu wa muiragere murango uyu ni na ni ngugera wa thutha nyume mbere yake tondu akora ngari ya ndereba hau nja ni ngwiciririo ngari yo ni mekurigwo ni yao ikireka hau so ni ngiuma ngaihenya ngikuruka ngitiga ndaciguithania na ku sitting room ire hakuhi na murango wa thutha na ni ngiuma ngithie ona ndathie ri ngihingura gate na ngithie ngigutha ngari-ini raini yao ya thimu already ni ndarutite ngitiga ndamiguithia gate ukimite kuu kwao iyo hau gate-ini na ni ngingira tuge gathi kuria raini nio makuheaga raini yao ni ne ndegurire na gibandi giakwa no ru nona ni risk tondu nio ma yani guturako nona nio matigwo na gibandi giakwa na passport alafu na ni guturako uo ukumatigira nginya gibandi kila kindu riu we wauma uguo ni ndaima uguo utari document yo nemwe utari ona ki haya so ru ni ngikiuma safari yo ari nene muno ngigirwo hau ni ga personal ngagithie gakineana giturera-ini riu turera niyo yanginyirie riathi we riu riathi ni ku ogukinya ni ku ru watuika Kemboi riu riathi Kemboi of riathi riu ni city riu ni ndathie ndakora muturire wa riri we kuria kwa contract ri warwara ni mdosi thafuni maguta kila kindu ni mdosi riu ni waima muturire-ini warwara niwe wabatara kindu niwe kindu niwe na kuria ri mune ikaraga akirwaranga no nginya urware na no nginya urware tondu wa mbere taru nona ithu guko ni turiaga wega irio cia hinya kuria ri irio cia kuria ni nguku na mucere ucenjetie ni makorona ni makorona spaghetti indomie tuindo tuhuthu yani indo huthu ruku ucemanitie na kindu kinyitu ndiwe niki at least no ngari ucemanitie
Okay, andũ nĩma yani rĩu wauma na gũkũ nja rĩ nĩ ũkoraga kwĩna irio mũgwĩthondekera ta mũrĩe ta Gĩkenya. Rĩu wauma nja. Yeah. But rĩu rĩ kũrwara nĩ ũrwaraga mũno tondũ wa mbere rĩu nĩ watuĩka weak, ndũrarĩa irio cia hinya na wĩra nĩ ũraruta mũingĩ biũ. Kũrũgama ndũmenyerete, ona andũ aingĩ maumaga Kenya matarĩ ulcers nĩ imanyitaga. Na kũrĩ we na hĩndĩ no wathiĩ kũrĩa Riathi rĩ ũgũthiĩ kwambia ha? Okay, ndathiĩ Riathi rĩ hena mũirĩtu ũrĩa wanjetereire nĩ Mũkenya, kĩgĩthiĩ ngĩamũkĩrwo wega na ngĩkora ngima. Kĩmwe ĩkoraga kĩmwe ũkiuga ngĩkora ngima ya matumbũ na ũhoro ũcio ũkĩmakia mũno. So yeah, rĩu magĩkĩnyamũkĩra ngĩnina thikũ 3 nyũmba ngĩtwarwo wĩra ngiuma already ndarĩ mũrwaru ulcers kosa ciarĩ igũrũ. So ngĩikara nyũmba thikũ 3 ngĩthiĩ wĩra, ndathiĩ wĩra ngĩrwara mũno ngĩcoka ulcers cikĩovaria. Weciragia mũno kana ulcers nĩ kĩĩ gĩakũrehagĩra ulcers? Ũhoro ũcio gũbanga thabarĩ ya kũra nĩ kaũndũ ga kũgia hakiri tondũ nĩ kaũndũ yani nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩnene. Ona wĩna nginya anxiety nĩ warĩguaga ũkauma. Arabu naguo ũngĩnyitwo ũngiumĩrĩrwo ũkĩingĩra ngari ĩyo. So kĩũndũ kĩu na plus rĩu nyingĩ nĩ wamaka mũtũrĩre woka kwambĩrĩria hihi nĩ ũgũkwagĩrĩra kana ndũgũkwagĩrĩra. Ona rĩu wĩna maũndũ maingĩ. So ulcers cia overreact mũno ngĩcoka nyũmba ngĩikara wiki ta 2 rĩu nyingĩ ngĩthiĩ wĩra. Na nyũmba ĩrĩa kũrĩa ũraikara rĩ nyũmba ĩrĩa mũkomborete mwĩ Makemboi kana wĩika? Aca nyũmba ĩyo ndĩrathiĩ rĩ nĩ ũcio rĩu mwene ũrĩa wanjĩtagĩrĩra ũkomborete ahostaga irĩtu. So rĩu nĩwe akomborete nyũmba akũiya gokaga kũiga gwake. Rĩu he mbeca iria ũrĩrĩhaga hĩndĩ ĩyo twarĩhaga 800 cia Kenya. Cia Kenya nĩ mbia rĩrĩ ihinda rĩu 800 cia Kenya hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kana nĩ 2020 ya nĩ 2024 ũguo. 2020 kĩndũ? 2024 kũhostwo? Ĩni. Gwa kahinda kaigana atĩa? Mĩeri 6. Rĩu athondekete nyũmba ũguo rĩu arahost irĩtu? Ti athondekete. Onake no gũkombora akomborete. Agakombora. Ya rĩu nĩ tondũ ingĩkombora nyũmba haha rĩu tondũ ndũrĩ na ũhoti wa gwĩkomborera rĩrĩa ndũrĩ na maratathi rĩu we ũrĩ ũkanenga kũiga ũkanengera mbeca. Na mũndũ ũyũ rĩ ena passport we? Ndarĩ. Rĩu kũrĩa mostly andũ aingĩ moyagĩrwo nyũmba nĩ arũme nĩo makona ũhotekeku ũcio wa kuoya nyũmba. Arũme arabu kana Akenya? Akenya. Arĩa mena marũa rĩu matereba hihi? That is arĩa mena documents. Rĩu egũka akuoere nyũmba rĩu ĩkorwo nĩ mũthuri waku nĩ egũkuoera na ĩkorwo no mũrata nĩ mũkuithania akuoere. So rĩu nĩwe agĩtũhostaga agacoka agagwethera wĩra agagũtwara wĩra. Na wĩra nĩ ta ũrĩkũ hihi aragũtwara? Wĩra no wa nyũmba peke yake? Kũrĩ nĩ kuuga nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno andũ hĩndĩ ya mũndũ wa Kemboi andũ makoragwo makĩruta. Wanacemania na andũ acio kana hihi wanekora mũtego-inĩ wa mawĩra mĩthemba? Okay, niĩ kũrĩa ndirĩ ndaruta mawĩra merĩ ndutĩte o ũmwe no naruta part time. Rĩu hĩndĩ ĩyo nona hĩndĩ ndaikĩrire nyũmba wiki 2 nĩ ndathire part time thikũ 6 ũguo na niĩ ndionire ũru wayo no mũndũ nĩ kũnoga mũno. So niĩ no ndarutire rĩu gũkũ ngoretwo ngĩruta mawĩra ma mweri. Mawĩra nĩ kũrĩ maingĩ mawĩra nĩ kũrĩ maingĩ marutagwo. By the way rĩ kũndũ kũrĩa rĩ kũrĩ nginya thoko online. Wenda gĩtheri nĩ ũgũkĩona. Aya nĩ ũkũreherwo. Wenda cabaci nĩ ũgũciona. Wenda pilau nĩ ũgũciona iko group-inĩ. Wenda mataneti nĩ ũgũciona. Nginya mataneti? Nĩcio nĩ cia advertise-agwo kĩrĩa online. Gũtirĩ ũndũ gũtarĩ. Na irio ici nĩ kũrĩ. Kwĩ nginya canga? Bangi nĩ kũrĩ. Bangi barutaga kũ? Nĩ bangi ndiĩ kũrĩa. Kana no nĩ bangi ya kũu arabu-inĩ? Nĩ ya kũu ngwĩciria. By the way bangi ya gũkũ rĩ ithe gatigo karĩa gaceke mũno. Gwĩ tũceke kwĩ ndungu. Aya njugaga no rĩu gĩa kũu nĩ gĩtungu. Wanacemania nakĩo? Ndanakĩona gĩkĩ. Kĩndukuru.
ndikire ndagucia no ndanaona mundu nayo hati bata wa gwitua ati nduri wona maundu na uragikara wona uko hati bata wa gwitua ndanona so ni kiria gitungu sanga nayo ni kuri sanga uko ni aragiure ku iko ikarales ona yoyo tamai na yumaga ku idio ndio kuria yumaga ekuo I think icio nicio ndanona na shisha nginya shisha ni kuri na tondu we ona iko kuria ri ni tukiui mundu akembo imaisha tama we kuria thini muturire wake mboire ni challenges ta ire kungiuga cia guikareire muno ni ndeke mboire kindu kiria kinjikarire muno kuria ri ni no ngakurwara tondu ni wa mbere ndi ndathi nyumba ngaherithio ni vita nyumba hakuhi 10 na kindu that is kuma 2020 ginya thaa icio ndira inokire mweri wa kigana wetandatu okire mweri wa gatandatu last year this year mwaka uyu aya ni hindi na mweri umwe ni hindi na mweri umwe ni ndingiuga ni njuga ni ndaherithio nyumba ona imwe ona ndingihenania ni ndwari niyo ingiite kurwara ya 2020 ri ndoimora uguo nyumba ire ndathire ya keri ri ngiheo wira kana ngi-invite nyumba iyo ni muiritu murata wakwa arutaga kuo koguo akinjira thie tuteithanie ni kwendeka mundu ungi akinjita so ndathie ri tukirutaga wira ri madam wake ari na nyumba ingi enda kwendia handu na ni enda guthie gutherio so tugikuo tuthie tukamitheria mugatheria nyumba iyo so tuko tugitheria ri hena kindu gia kuu gitagwo flash flash ndiuka guku ni kuri flash ni kindu itagwo kioro kana handu hagasite kana hathingite ihingure kana igacure na jiki ya guku ri ku ni Clorox itagwo Clorox ikoragwo nyitu muno gugate ikonk muno ni njuru ni very dangerous we guthukie so ni tugithambia nyumba ri nona waingira kioro ri wamba guita nyamu icio citharagia kioro we ukihura ici cio no githambia ru ugiuka no kurikia so ni ngicita na kawaida yako ni ngithambia kioro ni kuhinga murango ugu nugu ndamenyerete so ngihinga murango na ngicita ni ngiambia guthambia kiruthingo riu ngwiciria ni ndahihirie nyamu iyo muno nona ni ndamihihirie muno na ndaikarakara ri ngiambi kuigua ndirahihia wega ngithie ha muiritu ucio tondu nake ari next kioro ngimwira atiriri nie ndaigua ta kwasa ndamwire ona itheru ndaigua ta ingikua akinjira we nduthie kuwa oguo augake njuri na no utindo githambia kioro wihingire niki no amenya ni flash waita kioro no nyindie mihuthirite handu hangi ndioi so kumbe ni ndimihihirie muno na ndamwira uguo ngicoka kioro giakwa na ngithi na mbere guthambia ohingite mwanake wa nyumba iyo ayoka iguru gutorora akinjira thi ngire kanyamu ga gukururia mai so ngikuruka thi ndaikuruka thi ri riu thiete njiguite ndirahihia wega ngiambi kuigua gwithua uguo na ningi ikuruka ndakinya kuria thi ri ndahurwo ni ki fresh air ri ni kugwa ndaguire ngigwa riu kugwa ndirakorora thina wakwa wambiriirie hau riu so nyamu ni anyingirite muno riu ngiambia kung'ara ngigua uthio wakwa wagucanio guo ngiambia gwithwa mwiri wothe ngiremwo ni kurugama ngituika weak pio ngiambia gutahirwo mai ngiheo mai maria mothe mari hau wona ndatahagirwo nginya maria mari thi mind you maraima iguru na kuriona indo icio tuitite wona magutahagiria mai mathi hari na moto akuite makunyua riu ndanyire magithira nikung'arire riu nginya ngiambia gutahirwo nginya ice iyo yathire yani toru nginya ndaitagiririo guku maria kunyua nyue makiona ni serious ngitengerio thibitari so githori ni kiherithitie muno wega tu to ndirathia nyu ndakuite ngoro tene ni Saudi to ndirathia ringi ngathie ngaruta wira wiki igire kwasa ngihutio ni kahoma uguo gigathuka piu githuri ngakorora muno ni ngorora naguo ruingi muno
so ndirathia wira wiki igire nyumba ndari wira wiki igire uguo nginya ngakua ngoro no mwiritu cio murata wakwa ni anyumagire rucio twari nake yani akanja ndigakue ngoro yani ndi umiririe ta wira riu thina wakio nginya muthe taru no kwa ndirakorora ndirokire uguo ruho meranyita bethe kirari wakinya guku kirari kiuru biu tha icio na ndi sawa at least so nie kore ndire na challenges nyingi ngiuga ngereire challenges ciakwa ni githuri peke yake like kurwara wendri mwarafu gutiri handu muri mwahingicana ona hanini ni ndingihena na niguo ti nyumba imwe ni ndingihenania kiria gwekaga ri okay ndingiuga kwi andu matageragira andu ni mageragira no tariu misi ndihananaga no na guku Kenya kuri o andu woru no bado mundu ucio ngiagithuka ri ona we haku ura play party riko niguo nona tondu okay nigukira gwa arafu ni oru na ni makuri oru niguo no ni wega we ukiuga ni muru kamba ukiri we play te party riko nigetha atuike muru to ringi ndurenda kunoga ndurenda kwirwo wikichwa ngumu ringi ni urerwo tondu o waingira nyumba gutiri nyumba itari watho ringi ni ukwirwo ndugatinde na thimu ndugatinde ukiaria ndugekirage o ndugokirage tha ici nona ringi we ukona kwi andu mekichwa ngumu ndabatie kwirwo u ndabatie kwirwo u so no nginya mwae kuiguana ni mukwa kuiguana no agwetera handu atiriri kuria andu mahikanagia atia kana ni kembo yothe okay arume to nginya mundu akorwo kemboi no arume ni maiko na freedom itwe ni vitu kwa tukazirwo ko ile tunyo makao makazirwo ru arume ri to no na mundu rume ni no ukiingira Saudi we mwiri tu fatie uko we ugithie haha o bosi waku haha hapa kwa hapa riu we yani itwe ni vitu tugiagwo no mundu rume ona no mahitukana na kuna matiorio to no na mawira mao mena gukunja so ringi no akowe ni ndereba ngiruta wira mall-ini kana tu mali popote so mwanaume si lazima to nginya akorwo we ekiria ekemoi riu kiria guthia ni atiriri taru ona doima no na ndina freedom yako so ithe to mundu to ukiendana na no murecemani riu moyana na mundu yuti ni mukuiguithania ka mumenye ka ni kuhikania uguo na ciana no magiagira kuria ni andu ni magia ciana muno na riu mwana uria ri mwana hindi aciarirwo kuria ri egwitwo atia na agacoka gucoka Kenya atia ni macokaga nao kana acio miturire yao ni ku asa ni macoka mwana wa Muafrika no nginya acoke aria maita maingi magiragio otho andu no metha njira ya kuhituka nao ni ugie mwana na Mwarabu ugie mwana na Mwarabu hau ni ho thina uri ucio no ugirio maita maingi ni magiragio no ru mwana wa Muafrika ni uguthi nake andu mbere ri tigane tha ici ndigwa ni kuragio muno andu kuhitukia ciana ri mbere andu ni marekaga ati ni marahituka na marahitukagia na taru no guo ni ndirainukire mundu akane mwana wake ugoka nake ngoka ngakora andu ao manjiterie nganeana wow uguo ni twikoto tukigwa story nyingi cia Saudi na ni wega tugacemania na mundu kwaria wega wa Saudi na no njurie kiuria kingi ni tugua ni gukoragwo na library kana haro gatagati ga Kemboi riu aya ndenda twaririe Kemboi tondu we like maisha maku wako wi Kemboi ni tuigwa ni kwina ni kuri ni uko na ikundi citaraiguithania cia aya meja ati kwina ikundi iki itaraiguithania na giki tondu recently turigete kuona muiretu uroragire muiretu ungi na from my understanding yothe marari acianja does there like ni gukoragwo na haro gatagati ka riu tawe na twi Kemboi thuothe okay ni kuringana na muonere wakwa ri taru guthia atiriri ithuothe tutwaritwo Saudi ni mathina no he mundu kinya kuria no menya andu ingi makiuma Saudi wa mbere ukoragwo hati breakitwo gutire mundu ti aingi makao Saudi mathiete wa mbere ukoragwo hati breakitwo wa keri ugaconwo ni thina kana ringi he mundu ringi wa kiri na mitugo gukwenda guthitari habu arenda guthii nona riu ri wona wakinya kuria especially wa Kemboi ri ukariganirwo kiria gia gutwarire igira he mundu urenda guthi nigetha arugamie kwao eke maundu ma bata na akehita muno atano imano aima hakiri gatharuka nona so
akinya njakaga no kire kia mutwarire ingi agathia kendana na mundu endana na mundu ri kuria kwiragwo gutire muthuri wa mundu na gutire mutumia wa mundu niguo maugaga so ukiendana na mundu wendana nake ukimenya ti waku na ti like wege ukona mundu ungi so ruho no ho muri uraganira tondu hakiri ciaku ni ciambire ciariganirwo kiria gutwarire kuria ruambia kuona na ringi ona mundu ria murarwira ni muthuri wene Kenya ringi na atumia ri Saudi oyo we ucoke uthi witumirire hau ningi mwambie kuharanira na mundu unaona so last year is it last year no this year he mwiretu acinirwo na acid no ungimu Kenya no undu wa kiria no undu wa acinirwo acinirwo na acid makiuranio mundu rume riu ke uria atiriri Saudi gutire kairetu kanini gako kuoya ni kana ati ni hindi kambie guthie kwendana ni hindi kamenya kiugo wendo niki ni mundu atarurangitwo ngoro kuria na yakinyire kuria mukefe ya na ihiga yani atarurangitwo ngoro no ru arenda guthi kuria akariga no athiete kuruta wira hakiri ciake igakuo ciothe ati ru ni wendo ru acucekite ngoro na ndari hari ari Neure meukia gucinana na acid ni megucinana no ko hakiri ciake ni iramuririkania ena ciana tawe uri ukireho na ithanduku ciana ciaku cikwirwo cikwamukira it's very bad ati uracinirwo ni muthuri ni undu wa muthuri no ugithi kuworite kwa muthuri niguo ni haritu nona ni haritu muno so mitugo ire andu mathia kuingiriria kuria ni werehaga maundu maingi niguo na to company tutari na rucira tutari njira he mundu thiaga aka decide guikara wira-ini taru ni aratare ni ndiracera nao turika wira-ini mundu as long as no na nyumba njega mundu ni kunina nginya miaka iri atari imanja wi wira-ini wi nyumba emo guo tu ni kure ndirarikiri nakuo ndeithirie mwaka na mieri ina wanyita wi thiini wikemboi na ni ona mukwandiki ni amenya wikemboi niowe no kugira nginya indo ciaku ku nyumba weru uke wikare kundu kuriku ku na wikare na no wikemboi mati ni makona uru nawe no muhingicane ni mukuhingicana no ru no advantage uko wikemboi niki taru tha icio ugo woka haha ri ungigwa tutiratora na ithe nduku no kuma thie no iko gukite guku permanent kona niwe undiheire fare ya guka guku gwika ngero cio kwenda na nduri undu gwika niguo nona no wikemboi no wigo mutirarehana wega na mundu ume ona ndaikoro yo uthi wethe kungi so iyo ni advantage mwe kwa wikemboi so Nedora. Okay. Ndewe kuria ri. What was your driving force? Ni o mundu taru ngiruta iro wako wa media ri. Hekere kene driver. Na kiria gitumaga athi na mbere. Ona kwari tuhangauga I will keep on pushing. Ni juhe na twana watigite twiri. Iyo ni one of the driving forces. What was the other driving force? Yatumaga ugakorwo ati ni uraruta wira ukemenyerera ugaikara na njira njega. Tondu na thaicio mundu akorwo uguo cokete ri nduhana mundu raikarite na njira njuru. Okay, ni ngiuga kiria ni kia ni driver muno ni ciana. Ni ciana ciakwa ni cio ndugamagia iguru mbere ya maundu mothe methino. Ni ciana ciakwa ni cio njigaga yani tondu ni herete muno nacio. Ni irarire. Kwa sauri munene ri onete thina atari. Ena mega no cio munene. 11. Ena mega 11. Yeah. Kagete mo. Ese amugita wena 18. Yeah. Ena 11. So ni agirite thina muingi muno. Thina utuma njigue nginya ndina bitterness nginya umuthi yani ngaigua ndina ruo. Na ngaigua yani ndingienda yani no menyerere no ngari fiu kumenyerera muno. Niguo. So I think kiu nikio gitumi kinene muno ni ciana. Twanai. Na ya tondu tariu ri ugithukuma wigiragirira ngi ndukahingirwo nyumba nyumba yo ni undu wa ciana icio so maundu mothe ni undu wa ciana icio. Wow, riu ri ni wagituika Kemboi kure niki giatumire wiciye gucoka Kenya? Okay. Na mushara ni mwega hindi uraikara ku uronaga bia ta cigana? Like let's say hindi urari nyumba-ini iyo. Kure ri mushara ni kuma 2,000 kiajire ni 2,000 cia kwera ugo ti 660. 660 thaisi ni 660 ki 665. 65. Yeah.
Kĩndũ 65 60 kĩndũ ta kĩu ũguo. Na itirĩ igoti. Tondũ nĩ ũndũ wa rĩti. Itirĩ igoti. Igoti rĩrĩa rĩkũhana tarĩ igoti nĩ ũgĩtũma na gũkũ. By the way wona warĩho tondũ kũrĩho ci 2,000 rĩ. Ũgĩcitũma rĩ ũcio ũroka gũgũtũmĩra rĩ ũramũrĩha mbia cigana hakuhĩ 6,000 cia Kenya. So rĩu nĩ tarĩ igoti. Nĩgetha gũtũmĩra na gũkũ. Tondũ wona rĩu ũgwĩta mũndũrũme ũrĩa nĩ driver nĩwe wekĩre rĩu na maratathi we no athiĩ bengi. So rĩu nĩ ũkũrĩhĩra service ĩyo. Okay. So rĩu nĩ tarĩ igoti. So cia 2,000 which is now 60,000 or maybe kitu 63,000 rĩu we wahota gũciamũkĩra cia 2,000 cio 60. Tondũ nĩ ũndũ weheria iria wa kana 59 iria cia transaction. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie gũcoka? So na igũo gũkũ mũtũrĩre ũritũhire. O harĩ kĩambere nĩ ngũkwĩrĩte nginya ngĩthindia tigĩte ciana ciakwa ciĩ handũ hega. Ciana ciakwa nĩ ndĩcicenjeirie andũ a gũikara nao andũ I think 5 kana 6. Rĩa mbere ndacitigĩte kwĩ my aunt. Ndimenyaga nĩkĩ gĩko okay sorry to say so. Na andũ a family. No to andũ a family nĩ andũ othe. Hĩndĩ ĩrĩa wathi kũrĩa rĩ rĩu ũko tũraiguithanĩtie nawe kaũndũ ũrĩ njĩkagĩra ngakũrĩha 2,000. Ndathiĩ rĩ ngokona ta icio 2,000 ta irathire ni kona ta ndagĩa mbeca nyingĩ. So rĩu niĩ tũiguithanĩirie nake 10,000 o mweri. Ndathi ndakinya ikĩhamba igĩtuĩka 15. Nona so niĩ akĩnjĩra it's either nyongere ciũke 15 kana njeherie ciana. Kana woe ciana. Rĩu niĩ nĩ ciana. Na nĩramenya ndũrĩ na thaũ ici wĩna kũrĩa. Rĩu niĩ ngĩhang'ia ndaria na mũirĩtu twathoma nake. Akĩnjania kwaria na sister yake akĩnjikarĩra na ciana. So ndacicenjirie the second month. Ucio nake agĩikara nacio wega mũno. No akĩenda nake gũka. Ningĩ kiuma hau. Rĩrĩa ciikara na gũkũ Joska. Niĩ ndacigire ha Rũirũ. Cigĩthiĩ Joska. Ucio wa Joska nĩ enda gũka. Ningĩ igĩthiĩ Nyĩrĩ. Ningĩ wa macenjania. Ningĩ mathiĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ magĩikarakara. Ningĩ magĩcoka Gatanga. Rĩu macoka Gatanga magĩthiĩ kwĩ my sister. Mathi kwĩ my sister rĩ ucio akĩmonia rũkũngũ. Akĩmonia rũkũngũ rũtogu mũno. Ningĩ ũkawa maruta kũu. Ningĩ ngĩmaruta ngĩmandĩkĩra mũndũ. Ningĩ ucio akĩmaherithia rĩu nginya ngĩrwo nĩ arimũ ndĩmeherie kũu. Kuma rĩu kwĩ ucio ningĩ ngĩmanengera ũrĩa ũrarĩ nao. Rĩu nĩ ndĩrakinyĩra handũ ndirĩ ndagĩa na thayũ by the way. Wĩna kũrĩa. Eno niĩ by the way andũ magiagwo nĩ mathĩna ma Saudi. Niĩ ma Saudi matirangia ndĩragia nĩ ciana. Ndirĩ ndagĩa thayũ. Ndiraikara ndĩna thayũ ndĩratũra yani ndĩna stress ciothe na kũrĩra. Ndĩrarĩraga ta mwana nona nĩ ũndũ wa kũimagine ciana ciakwa maũndũ marĩa iragererio. So ndĩrakinya handũ ndĩrona it's not worth it. It's not worth it. Na hatirĩ bata ũtinde ũgĩetha mbeca ũgokaga gũtwara ciana thibitarĩ nacio. Nĩguo. Hatirĩ bata. Tondũ no mwana ũcio mũnene nĩ mwana mũgĩ. Nĩ ararekondi maũndũ hakiri-inĩ na maũndũ mau mekwambia kũmũ affect. Rĩu nona rũciũ rwake nĩ rũgũkorwo nĩ rũgũthũka. So niĩ ndĩrona hatirĩ bata. Nĩ hekũritũha. Wacoka rĩ nawe arĩ Kemboi rĩ wahotire gũcoka atĩa na ndũrĩ maratathi? Gũcoka nĩ njĩra hũthũ. Kwĩna deportation center. Ũthiaga wa mbere mũndũ ambaga gũtũma indo ciake. Wamenya nĩ ũrakinũka ũgakĩrogota indo iria ciothe ũrenda gũtũma. Ũgatũma ciĩkago. Ũgacoka rĩu ũgathiĩ deportation center. Kũu no gwĩtwara gũtirĩ maũndũ maingĩ. Na kũrĩ andũ manyitagwo by the way. Tarĩu no niĩ ndĩrokire nĩ kwenda gwakwa nĩ gũbanga. Kũrĩ andũ angĩ manyitagwo na. Wathiĩ deportation center ũkanyitwo kana arĩa manyitĩtwo na kũu nja. Tarĩu nona ũguo ndĩrakwĩra mũirĩtu ndarĩ freedom kũndũ kũrĩa nĩ macaranagio nao. So mũthigari angĩcemania nawe o handũ hothe nĩgũkũnyitaga gũtwara. So ti andũ othe mainũkaga tondũ nĩ marenda. He mũndũ ũngĩ ũnyitagwo rĩngĩ agĩthiĩ nduka kana arĩ o handũ oro ũguo. Kana ona nyũmba nĩ marutagwo nginya nyũmba. Mũgakorwo nyũmba mũgakuo inyuothe. Hĩndĩ ĩno mũkemboete rĩu. Rĩu hau mũhurũkaga kũu nyũmba rĩ mũgoka mũgakuo. Nona so rĩu kũu matwaragwo na rĩu naniĩ no kuo ndĩretwarire. Ũretwara. So wathiĩ no fingerprints woyagwo. Mũndũ ũcio waku akamenyithio nĩ woka. Etĩkĩre kana ndagetĩkĩre ũinũke rĩu orio kana he ũndũ ekwenda nawe. So rĩu eko wakĩrĩ na thĩna rĩ mwarĩ na rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ eko nĩ watigire wa mũhĩtĩria.
na kuri makoma mataiyete no makaigirirwo kuringana na ngoro ya mwarabu kana gukumena no akuigire ni waire kana ende gukuherithia ende uikare ku nginya ohere akene riu hangiko hatai na maundu maingi ri agakuhe exit riu ugainuka uguo no githi haria ni ku risk nduramenya kana ni ugucoka hari ugithie ri uthia winainite tondu wa mbere ndui kana ni ukuheo exit iyo na no uheo exit ugiuko ikinya airport ukore wi muhinge nduri kundu uguthi nyingi ucoke ukinya kure airport yako nigetha ukena guku urikitie maundu mothe no keira no wainuka ukinya airport ugacokithio uguo the moment waingirire ndege uguo waingira ndege ru hau niho witikagia ni mani ndainuka in fact tugiuka ri twari andu aingi muno na eri ni macokire macokithirio airport na mutimenya ni macokithio rumo ka mwakinya ndege-ini mugetha na ng'ania handu ramuona kumbe ni acokithirio muona so we witikagia ni urathi wa hamba ndege na kuikara wina wasiwasi muingi muno riu no wagicokire guku bururi-ini na riu reke tugiuke guku na ndoka riu ndagukora guku ngo wira-ini guku weciria atia wira ni wira warutaga mbere utanathie kana wira uyu ri nie kuma 2016 2017 2018 ni njwire ndohaga ya ni njwire ndohaga na tuna shoot ndio kamera huko ni njwire ndohaga no ore wanyandikite ri ndari handu arutagira specific twathia mobile ya so ni da enjoy agina ni by the idea githomeire no gwifundithia ni ona titagwifundithia ni ni gwikora njui no ona ni gwikora njui na so yani ni ndamenyire maundu maingi through jamaa ucio thaici akoragwo na saruni zima tikumugweta ndariheire ndariheire advert so yeah ni ndathomire maundu maingi muno through na nie nderiragiria kuiga kiria cosmetic ndeciragia kuiga cosmetic no ru nyingi hakiri kinjira atiriri offer service ni wega gukira ukendia product service ni hinya wake gia kuria kira kwendia product so nie ngiona ni ndamenyete maundu maingi ngiona maundu mau menyete no mahotithie kuiga ni experiment na waiga wira wira waku kuiga warire bia tacigana ugu nona haha no haire no reke ngwe nona kanyamu gaka gego ikio gaka haha no ukore haha hena grip macigana no tunyamu tutu twi haha tutu kanyamu ga piece kamwe ni 500 nona ici ci ici ni 400 o imwe so nona twikio uguo no ukore hau ni ngiri hakuhi twendiki actually ona ti ngiri 20 hau ni kuma ngiri 40 kindu rueko gaka ni kare ru ucoke iguru kigere kuma iguru nginya haha no wiro haha hena ngiri 40 I mean ngiri kendo kuma ngiri 60 haha hau peke yake soke tuke mweno uyu tuke mweno uyu tufanish turihe nyumba twikire thitima no kiu ni kionereria atiriri ati ndwacokire moko matheri tondu ukire mathiana magacoka uguo ni ndiacokire moko matheri and I thank God for that tondu kule kwendaga ugia na riri no nduria wigite mbere nona tare uri ningi advice by the mundu we kuria mundu urathie kana mundu ni hindi arake mboi wona wathi kuria focus tigana icera utie kunduriga uto taru nona kuria kwi andu mareragirwo ciana ni athuri yao so wendari thina ucoke uthii ugacere nao wena mundu wina aciari mehotete ore uthomithagirio ciana koguo we ona nyoba ngindari na hathara ucoke uthi ukanyubangi nake na we kwanyu nginya mamuonye ikaramu komboro-ini nona kure kurabatara o ukona goal ya kire urenda ku achieve nona so wona mundu athukuma mundu ni ambai nginya kurihaga froti handu ukahora ukarutira deposit ukariha hanini uguo noguo gwikora nginya wina broti yaku no wahota go save kindu nona na kwa avoid gutumira andu mbeca ciaku ro uguo tumira andu mbeca iria uramenya nicio maiganire icio ingi mundu weigire niguo wow
riu no akiga wira and I'm so happy for you. Mwiroreri nitukiguaga ati Gulf ki ona athiri na agituika Kemboy in as much as nä atwikire Kemboy na agicoka na akahota kuiga wira ta uyu na ndaike no wira-ini uyu twi handu hetagwo Kayole Junction ndenda gugwitira customer he mundu wathondekaga njuiri ndoi kuria wathira ndai na namba yaku he mundu wiri no ya Kayole Junction indo ni home buruburu ngwendo mere services iria offaga ciothe no ndukimera uria urihagia no mataririe direction no mahe namba uria mangihota gukinya haha riu ni kurora kamera. Okay. Ni by the way mugeni guku ndako ndi Kayole ringi ni ria mbere so nie mwenyewe ndi mugeni na mundu ungienda guka haha ti mundu ungienda ndiramwihoya muke ndiramuka support our sister ndiramwihoya mamuke at least kioneki giki tugigicukume hamwe so mundu ungienda guka haha ni Kayole Junction haha mbere no ni supermarket ya Muhindi Mweusi supermarket ndi thutha wa Muhindi Mweusi supermarket handu haha hena container na nijikirite bana haria irathoma Maktavi Spa and Salon so mundu ungiuka haha no anyite na namba ya thimu ni 0759 205 311 0759 205 311 na social media ni ndeitaga Nyabra Maktavi Facebook, TikTok, YouTube YouTube ni Nyabra Maktavi official na haha services iria tu offaga ni twenjaga ni tuohaga njuire mithemba yothe na dread ni twikaga pedicure uthondekete dread wega muno no ithondekete asa ni ucio umire haha so dread pedicure, manicure, facial makeup ciothe mwiroreri ukiri hau wi area no ni offer services ya out tugehe mundu wi haha Doni Home nenda guthi guthondekerwo mucii ni akuremwo guka do you offer kana thaici wi haha thaici ndi haha no ingigwa pesa ndingikia guthi bata ni handu ni wira ucio ni wira wa akoro ni njuire akoro ni njuire yani ni undu wi decent ni undu ndakigwa rugano rwaku and you're such an amazing woman utikate no wathire ugikemboi wacoka waiga wira riu kindu tariri no andu kumenya ni ucokete aria wagithondekaga na furu ya clients na niho njiraga mwiroreri guku nitwendaga andu merutagira wira andu matako makirirarira no he mundu ungiuka haha no aroka kurira wamuria ni ndirarira yes wareikira arugo he wira unaona but umejitume umeenda Gulf ugacoka it's a very inspirational story by the way congratulations thank you ona gukorwo ati riu ciana ciaku no ikuno watikagira kia andu mateaga ciana angiagathia gacokeria muthuri mwana kana ukahoria thimu mwana gatigwa githinika so you're such an amazing woman and I'm so happy to host mitambo-ini ino na we urerorera hau ni tu support mwiritu agia na flow ya customers na back ni ndekira hau screen-ini in case ni kwenda guthondekwo mindiga ndi rasta ndirathondekwo kisi kwenda guthondekwo mindiga tutwara gwikira tatu guo wende guthondekwo gafacial wende gwikwo atia ni mukio services cia salon no mucerere haha Kayole Junction behind Muhindi Mweusi supermarket ni kuona fetro ya shero hau uingira hau thutha no muhurira namba yo ndekira tuko tukimusupport na ari tukimuhuriria customer haha no ko no maragiukanga to like tu musupport tu ndagacoke bururi-ini ucio ringi no ende gucoka ndingienda ciana riu ndige na ugutiga na ni inenehire na ndingihota riu kejurie kiuria kingi tondu ni tugiukire guku na ni ugithakarire wi mundu weho na no wende mundu ri ko hinda riri ndari ho nduge angikimũrehere no ngigithura uguo ndungithura ngigithura wow uguo mero tugora akiona ako soko vibaya sana wenda mundu muthemba uriku mundu
Mundu tekundanga. Mundu tekugia. Na mundu ena kio. Kuringana na last experience, mundu we guthukuma. Mundu we kwirutira wira. Mundu we kuruta wira. Ta muhia guo no muhia riu ndakiri thoko. Thina muhia, arafu muhia ni mweru ndi mweru, hau ni X. Tota kugiana. Hau ni tugutangana. Ito we ni uragiona kuria, ni ndakigiona kuria. No, anyway, aiko i hau ri. Na ni uraigua ni ukiri na kio ri. Na twane na twiri no wega tukimwire mundu ucio namba no yo na ni mundu serious ti mundu wa gukugia mundu serious mundu gitango ti mundu gitango mundu te guka gukugia na gucio tukurikiria muthenya wa umuthi unless wina kaundu kangi ungienda gutwira kaundu karia kangi ngienda kuongerera ri ndina rwimbo rweru by the way ndina rwimbo rweru rwa gospel ni ruo rwa mbere muno cio ni third born yakwa so rwe hare thini wa YouTube ni Nyambura Mactavi official kana rwimbo rwitagwo ndi murathime na no unumere nginya TikTok Nyambura Mactavi, Facebook Nyambura Mactavi all digital platforms Nyambura Mactavi mwikinye YouTube yake mwirorere rwimbo rwake rweru na mutuhe feedback mumaha mugathimwa comment ku from Muhia wa Maige show na nigukorwo ngi appreciate muno inyuothe muthite na mbere gutunyitirira ngatho cia mwanya inyuothe mu subscribe te wija wa bururi wi Gulf Team Strong hari othe inyuothe muri ngatho cia mwanya o haria hothe gukiri ugithi na mbere na kugia na hoine mwega njitagwo Muhia wa Maige na tuma na Nyambu kuma kule mwena wa Gatanga na uge thoko until the next time bye bye nawapenda sana.